Thikũ 30 cia kũhũrana na ũtukania, wendia na ũnyui wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia iranjĩrĩria ũmũthĩ, kũrĩa honge ngũrani cia thirikari inyitanĩire mbara-inĩ ĩno. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte ahũri biacara othe arĩa maunĩte watho ũrĩa ũigĩtwo wa wendia wa njohi no megũtunywo marũa ma biacara na gwathwo mahinge, na kamĩtĩ njerũ ĩrĩa ĩgũtabarĩra mĩhang'o ya ũheani wa marũa maya yũmbwo werũ. Because if we also don't take a bold stand na tuseme ya kwamba hata kama ni pesa ikae kwanza mpaka we get it right, also will be paying lip service to hii kitu yenye tunasema. And as the governor, I want to be firm because I want a sober working county. I want our young people, I want our mothers to be happy when they're at home because they are bringing up children ambapo who are growing up in the right environment. I want our young men to grow with a new vision that it pays to work hard. Na hii mambo ya ulevi it is retrogressive to society. Komanda wa borithi Kiambu Paminas Kioi eranĩire atĩ mbũtũ yake ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhungura tũcocoro tuothe nĩguo kũhĩtana na arĩa mehithaga na kwendia njohi cia kũhuanania na ingĩ na gũthũkia marima marĩa ciendagĩrio. The areas where we are remaining with the illicit brews, especially the traditional one, like the Changa and the Kangara, maybe the areas of Gatundu North slightly got to improve. Areas of Gatundu itself, Gatundu South, we have to do much there. Areas of the Ruiro area, Wataram, Yangariwe, because I have some intelligence areas of Thika. I've already talked to the sub-county commander and I know on Friday and Saturday they did a lot. I've already told them where the street where those illicit brews are being sold. Secondly, we need to identify where is the demand for this market, where is the market. The young people, the men, even the women, we need to identify where the market is and decide what to deal with the market. Kaũntĩ Commissioner wa Kiambu Joshua Kanatha augĩte maitho maroretio matũra-inĩ ma Gatũndũ ya mũhuro, Rwaka na kũngĩ. The sub-county commanders and the DCCs, you need to be very keen on that. Hatutaki kuanzisha process ambaye itakuwa ni ya kutafuta pesa. Tunataka kuanza kazi ya kumaliza pombe na hizo vitu zingine. So sisi tukiwa hapa kwa county, kama tukisikia kuna mahali pesa itakuwa, hatuendi kutafuta huyo chief anakula pesa ama hiyo constant. Tunaenda kwa wakubwa wale tulipea kazi. Oho, raia a mabũrũri mangĩ arĩa makoragwo matũra-inĩ maya na mekũagĩrwo gũkorwo matarĩ na marũa ma gũikara bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo thutha wa gwĩkũĩrwo nĩo mahũthĩkaga mũno thũgũri-inĩ ya ndawa cia kũrebia.